Joseph Martin Ririani wa ukuru wa miaka 76 ari na umenyeru wa gutwarithia ndege makiria ma miaka 50 udura wa muhotithirie kwambiriria thukuru wa guthomithia utwarithia wa ndege miaka 32 mihituku. Kioneki gia thukuru wa Kenya School of Flying giaciarirwo guteithĩrĩria andu airu kugĩa na mĩeke ya guthoma utwarithia wa ndege uria wakuruhanagio na thungu. Ni ndari na munyaka muno to ndagithomithirio bure ni thirikari ya Kenyatta. Riu ngiuga ona ndahaicha nginya Kenya East African Airways, Kenya Airways, ngiuga no mwaka ngicokerie the next generation. No na bururi utacukite makinya hari sekta ya ukui wa ndege, arutwo a utwarithia wa ndege mathiite na mbere na kugurara na ngigukua riria ndege ciagia na thina wa engine kwaga handu cingĩũmba kuona iharo cia Wilson na Malindi mwena wa gĩcũa-inĩ kuria mathomithagĩrio ni ihahamitwo. Challenge ya Wilson ni kwajia kira kinene muno ni traffic. Aria marehaga uhoro wa guthii na ndege igoro muno koguo muruto aikone agute mathaa maingi riera-ini ni undu wa traffic gukweri heavy. Hathara ni kwa muciari uri urariha ni okunderuo iharo Ririani oigite arutwo makoretwo makigia na mitino mingi wa ica ikuhi uri wa gatano kiumia kihituku mwena wa Malindi, undu uria umuthingiriirie riu gutabania mururungano ari wikana kwiohereria ndege-ini akienda ugitiri wa utwarithia wa ndege ugacirithio. Ino afraid utiri rwakimenya tondu kiria investigate no ni turamenya yobuka uguo hanini yobuka ikigia na thina marigire kibikibi magicoka haria mathire kinyita mwaki uginyona kanyumba yake na kibikibi mundu wageragia kuruta kibikibi hau agegekua. Joshua Uchanda mutwarithia wa ndege wa ukuru wa miaka 20 agitariria uria ombire huguro-ini cia iria ria Indian Ocean riria injini ya ndege yake yathukire. We experienced an incident of an engine surge or an engine problem just near Charlie Islands. We thank God on that day, God was on our side. We had a beach on our side, which was very fortunate. Ririani ongereire oro mwaka kiharo-ini kia Wilson makiria ma mitino 5 ni hanikaga na ndege nyingi cikiumba rũriĩ-inĩ rwa nyamu rwa gĩthaka rwa Nairobi. Last year ndege ya thukuru tutagutinda tukigweta ni ahurire dash 8 na mwarimu na murutwo magikua on the spot. Riu ni munyaka wa Ngai ile ya passenger gutiri undu wekire, but of course yari handu hairwo nayo. Ni ugwati uyu Ririani na onjoria angi 30 ni manyitanire gwetha kihonia kuria magurire mugunda mwena wa Birika kaunti-ini ya Kajiado. Roge yakwa ni ati na ndikuhitha na ni njui ni gugutwika tondu andu a thirikari ala ni maramenya maundu ma no matire mamenya guku oli bara iria tuhuragwo ni chombo yo ri guku choba ni 80% shareholders ithuĩ nyeuthi na kabira iringi the voice andu aria nini we are 18 to 20% matiendaga gutuigua magikikwaje ni ithuĩ twetirie kuria maheirwo marua ma gwaka kiharo gia guthomithia utwarithia wa ndege kia Oli ni ora wari munini wa President Mutigaire George Saitoti. Ukoretwo na mohoro maingi ma thungu ya gutugiria go extend runway imwe haha ayo igututeithia ku improve training in terms of arutwo kugia confidence. Kwa hinda riri makoretwo makihuthira handu hatari hagereru ha kumbuka na kumba kwa ndege. Captain John Maigi agitariria gitumi kia maundu maya. Haha Oli twina runway igiri, imwe ni 10 iyo ingi ni 07. Runway no imwe ya 10 ituthina tuingi. Wa mbere ni koragwo na nyumba nyingi mwena wa right, alafu ni koragwo high, ndikoragwo fivitwo na ruhuho. Maita maingi throughout year ni gukora ruhuho rurauma mwena wa left na ni affect uria andu maflya, especially ogo ni urahe murutwo ndege athie wika ni ukugia guoya muno na wita mwarimu tondu ni urarigwo kana ruhuho ru ni akuhota gufly na ruo. Niguo kugitira arutwo Ririani ni ambiriire waki wa handu ha kumba na kumbuka kwa ndege undu uria urekanitwo naguo ni itanga cia kuma nja wa bururi riu akihoya uteithio. Riu twathi mwena uyu wa 07 ni koragwo favored muno na ruhuho, koguo murutwo ni akuhota kumbuka na acoke thi safely tondu ruhuho ni ramfavor. Riu ri uhoro ucio niguo turageri kugiginyana muno nigetha tuhote ku extend runway no ya extend hanini kuhota ku accommodate landing na take off
yes, into wind. Kiria giothe kiumbukaga no nginyagia gigacoka thi na gwi bata haria ndege ingiumba hindi ya mugwati hagakoragwo hari hagaceru. Ngiribotera Kameme TV kuma kiharo kia ndege kia Oli kaunti-ini ya Kajiado, njita Gitau wa Wanjiku.